Na financial fitness kũndũ gũgwĩtwo FinFit Consultants. Nĩguo. Oh, finance fitness. Finance fitness. Nĩguo. Nĩ ũgima wa kĩmbeca. Wa Tũkũwĩta atĩa? Mbeca. Fitness, financial fitness. Nĩ wa bata mũno mũno. Very Mũno important, makĩria, very important. Na ona twĩ handũ, ũthuthuria nĩ wonanagia Kenya, we have a borrowing culture. Nĩ tũrĩ kamũtugo ga gũkomba. Nĩ tuonete kwĩna sites nyingĩ mũno, kana kwĩna kũndũ kũingĩ ũngĩoya mbeca na njĩra ya naihenya na ihenya, na nĩ tũkwaria maũndũ mau mothe, na tũkona ona mĩrĩhĩre itũ ya mathirĩ ti mĩega ũguo. Tũgĩtongoretio nĩ bũrũri, tũtikwarĩrĩra mũno. Tũtikanĩre, tũtikaiguo. Tũtikaiguo, no nĩ gũtuĩkaga sometimes thirikari nĩ yonanagia mbica ya andũ. No hakinya nĩ mathirĩ rĩ, mathirĩ kũringana na ũtaaramu waku, thirĩ nĩ mweke, nĩ kĩndũ kĩega kana nĩ kĩndũ, kana nĩ kĩĩ determinaga ũyũ nĩ ngombo njega, ĩno nĩ ngombo njũru, ĩno ĩgũtuĩka kĩrathimo, ĩno ĩgũtuĩka kĩrumi? Ũhoro wa thirĩ ti mũru, by the way. Ona ũngĩrora mabũrũri marĩa makũrĩte mũno, reke ona tuoye America, tũmĩtaga consumerism economy. In fact, they spend before they earn, tondũ kũrĩa matũmagĩra credit cards. Ĩĩ, nĩ ma. Koguo thirĩ tũtirauga nĩ mũru. Actually, thirĩ ti mũru, no ũrĩa weka na thirĩ na attitude yaku ya thirĩ nĩyo hau nĩho thĩna ũkagĩra. Ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa Kenya rĩ, reke twarie ũhoro wa Hustler Fund ĩno tũraheirwo mũthenya ũngĩ. Ũngĩthikĩrĩria andũ makĩaria, mauga atĩ ũrarĩha Hustler Fund ka wĩ mũkĩgu, nĩwanyita? Rĩu hau nĩ kuonania ũrĩa ithuĩ ngoro citũ ihana. Ta rĩu twaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa mbeca nĩ ũhoro wa morality issue. Ũrĩa ũhũthagĩra mbia ciaku nĩ ũhoro wa nĩ mĩtugo, nĩ ũrĩa we nĩ wega waguo kana ũru waguo, nĩ it depends on you personally. Nĩ ũmũndũ waku, ũmũndũ waku nĩguo decidaga. Niĩ ndikuga thirĩ nĩ mũru, tondũ rĩrĩ, biacara iria nyingĩ ũrona ciĩ gũkũ nĩ biacara itũragio nĩ mathirĩ. No kũrĩ ũrĩa thirĩ ũngĩka naguo ũgũteithie na no ũkũnyarire, tondũ thaa ici, kwaria ũhoro wa ma, nĩ andũ aingĩ mena ma depression, mena mathĩna maingĩ. Ũkona mũndũ nĩ akua na ndakũbatiĩ gũkua tondũ oire thirĩ. Ũrĩa wamũkombithirie haha kwa nake, okorwo nĩ bengi, okorwo nĩ microfinance, okorwo nĩ Shylock, nĩ okire nĩ oire indo ciothe. No ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ona ũngĩgĩkomba, tuge ona ũkombe na ngari yaku kana mũgũnda rĩ, ona ũke ũtahwo rĩ, the worst that can happen nĩ kwanjia zero, nĩ kwanjia rĩngĩ. Aha, nĩ kwanjia rĩngĩ. Nĩ kwanjia rĩngĩ. Koguo ngwĩciria mentality ĩrĩa twĩnayo as Kenyans, ĩyo ya ndakomba ndikũrĩha, no ngĩrora wega nĩ ma Kenya hau nĩ tũkoragwo na thĩna mũno, tondũ ona mũndũ agĩgũkomba nginya we ngiri kana ya igĩrĩ, aciumaga ndũracibatara, no nĩgetha ũmũnengere ngiri ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ, most of the time waruta out of reke njuge atĩ, Kwĩima. Nĩ kwĩima, nĩ kwĩrutĩra werutĩra, no kona mũndũ ũcio nĩ athiĩ na mbere na maica make. Ona ndarĩ kũu. Ona ndarĩ kũu na nĩ ariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ndĩũka mũthenya ũngĩ twarĩrie ũhoro wa black tax. Ndiũĩ ũngĩmĩka atĩa na ũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Black tax rĩu tũngĩmĩta atĩa? Igoti rĩirũ. Na Gĩkũyũ nĩ harĩa kĩ tũteithagia andũ arĩa athĩni, nĩ family, nĩ ta family na yeah, nĩ na family. Community nĩ gũteithia. Rĩmwe nĩ Na ũrenda ti gũteithia kwĩyendera, na ti rĩmwe nĩ kwĩyendera, nĩ nĩ gwĩkora. Gwĩkora kana gũkorwo ho, gũtwarithio nĩ andũ ho. Rĩu ũhoro wa thirĩ ndigwĩciria nĩ mũru. Ta rĩu ithuĩ andũ arĩa me biacara-inĩ nĩ tũthiaga bengi tũkaheo mbeca, na rĩu tondũ he kambuni nyingĩ, actually kambuni nyingĩ ciũkĩte gũtũkombera ici tũrona thimũ-inĩ, mobile lending, na digital lending, nyingĩ nĩ kambuni cia na nja, tondũ nĩ mamenyete ithuĩ nĩ twendete gũkomba. No ũũ nĩguo njĩraga mũndũ: ũngĩthiĩ bengi makũrore, makũ analyze, makwĩre ndũngĩ qualify, na nĩ ma ndũngĩ qualify loan, tiga gũthiĩ kwetha kũndũ kũngĩ. Angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ kũngĩ gwetha mbeca ici, ũmenye hena cost to it. Ta rĩu bengi ĩgĩkorwo, tuge for example, ĩraheana between 14 to 18% market lending per annum. Ũkiuga market lending, nĩ rate ĩrĩa ũkarĩha nayo nĩ Ĩrĩa interest? Ũkarĩha nĩ interest. Nĩ interest. Koguo woya ngiri 14, ũkarĩha plus 14% ya ngiri 14. Reke tũhũthĩrie andũ, tuge nĩ wakomberwo mirioni 1. No tũti ũhoro wa kũrĩha thirĩ ndũngĩka ũguo, tondũ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga reducing balance. Rĩu tuge, okay, tuge ũrarĩha rũni rũu na mwaka ũmwe, that will make it easy. Na waheo na 14%, nĩ kuonania ũgacokia na ngiri 140 he mirioni. By the time ũrarĩkia, na tũtue atĩ ona gũtirĩ na reducing balance, no wakomba mirioni, ũgacokia na ngiri igana igana rĩa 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 40. 40. Rĩu nĩ ũbatiĩ gwĩthukia wĩyũrie atĩ ngiri ici 140 ngacokia rĩ, mbeca ici ndakomba rĩ, nĩ ngakorwo njĩkĩte ũndũ nacio kũrehe ici 140? na Na ngona na, na, njoki. na njoki na ndĩteithie. No ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa thirĩ mwega na mũru rĩ, nĩ kũrĩ thirĩ wa biacara, nĩ kũrĩ thirĩ wa mũndũ we mwene. Na ngwĩciria aingĩ aitũ nĩ, okay fine, nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩrahũra biacara, no harĩa tũrĩ ĩkũringana na, ma, na ma, matukũ marĩa tũrĩ na hihi na aingĩ aitũ marũni maingĩ tũrakomba nĩ magũtũteithĩrĩria o mũthenya. Nĩ mareke rĩmwe nĩ kũrĩa gũtirĩ na irio cia kũrĩa, rĩmwe nĩ fare We tondũ nĩwe nĩwetirwo wĩra handũ interview na ndũrĩra mũkwandĩki ũrĩa wagwĩta ndũrĩ na interview na ndwĩkombire kũigana nĩ black tax rĩ andũ ngaci nĩ yathira, wĩ kĩrũgũya, mũirĩtu e nyũmba, ndũrĩ ona kĩ. Ndũrĩ ona. Ũthire gwetha ndũrĩ ũrarĩhwo. Ndũrĩ ũrarĩhwo. Koguo ngwĩciria andũ aingĩ hau nĩho marĩ. Nĩko ĩtagwo consumer debt. Aha, o nĩ rwa kũrĩa. Ĩĩ, nĩ rwa kũrĩa. No rĩu rĩ, reke twarĩrĩrie rũni rwega. Ũngĩkorwo wĩ mwandĩke, for example, na nĩ mũheagwo kĩndũ gĩtagwo, mwĩna scheme na bengi, na bengi nĩ ũndũ wa tuge gũkũ Media Max he bengi mũnyitanĩire nayo, tuge for example NCBA nĩ mũheaga marũni, na security ya rũni rũu nĩ mũcara waku. Wanyita? Ĩtagwo unsecured kana unsecured loan, kana no tuge salary loans. Marũni macio nĩ mega ma gwĩkũria, tondũ rĩrĩ, ta rĩu tuge ũrenda kũgũra ngari ya 500 rĩ, na ũrĩhagwo mũcara wa ngiri 50 rĩ, ũgagĩkinyia 500 rĩ ũige nĩgetha ũkĩgũre ngari. Koguo ti ũru kuoya rũni rũu ũgũre nga tondũ rũrarĩhwo na mũcara ũyũ. No he kaũndũ kamwe mũndũ mwandĩke abatiĩ kũmenya. Angĩkorwo bengi yugĩte no nginya ũtigarĩrwo na one third of your gross, it is very very important. Bengi yugĩte no nginya ũtigwo na gĩcunjĩ kĩa 1/3 1/3 kĩa mũcara waku Kĩa gross. Marĩkia gũtinia marĩkia maũndũ rũni mothe. rwaku. Ĩĩ, matinia rũni, matinia NHIF, NSSF, PAYE, SACCO distribution. Rĩu ithuothe tũngĩtĩkĩra mũtaratara ũcio wa bengi, mathĩna marĩa mamwe twĩ namo tũtingĩkinyĩrĩrwo nĩmo. Reke njoe example njega. Angĩkorwo mũcara waku nĩ wa ngiri 60, o mweri nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩinũkia ngiri 20. Tondũ ngiri ici 20 20 rĩu ici nĩ wainũkia nĩ cia mabataro ĩ kana nĩ cia kũ nĩ iria twĩtaga ĩrĩa percent ĩrĩa watũheire? Nĩ ĩyo nĩ ndĩrona. Ĩyo nĩũramĩririkana ya ĩrĩa watũheire formula ĩ, ya formula 60 ĩrĩa 20 yarĩ 10 ya 10. 60 20 10 10. Nĩũramĩririkana. 20 ici ici ngiri 20 iha. Ĩĩ. Ngiri ici 20 rĩ, nĩ purpose ya bengi ya kũ make sure atĩrĩrĩ, nĩ wahota kwĩ maintain. Oh, ndũnarĩha rũni Ndũnarĩha na rũni. mbia ciothe. Ĩhĩ, na mbia ciothe. Tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ, ĩkorwo thũkũmaga ngiri 60 na your net nĩ 40, na ũcoke ũrĩhe rũni rwa ngiri 35, koguo no ngiri 5 Watigwo na ũrainũkia. ngiri Nĩwona 5. nginya fare ndũrĩkĩonaga, ũrĩburizaga ũmũthĩ, yani maica macio nĩ maritũ mũno. Koguo rũni rũu nĩ rwĩmwe rwega rũu andũ maheagwo rĩrĩa mandĩkĩtwo, no ũhote gwĩkũria, nĩ ũkũgũra nginya kaburoti naruo wake, tondũ mũcara waku nĩguo ũrarĩ. But also nĩ gũkũringana, tondũ wa rĩrĩ, purity tuona ihinda rĩa COVID nĩ rĩoka, jobs abruptly nĩ ciatinio, nĩguo gũtirĩ kũndũ kwĩ job security. Gũtirĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩ Gũtirĩ job kĩndũ ta kĩu. security. Nĩ woya ngiri ya ngari ya ngiri 100, ũcoke ai nĩ kũiguĩkana gũkũ ndũngĩhotekeka gũikara. Koguo no he andũ ũra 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 debate na rĩrĩ ĩ wĩra ũyũ ũngĩthira. Rĩu rĩ, ngwenda o tu gũtarĩria kũrĩ marũni mega na kũrĩ Na moru. Moru. Itanakinya marĩa moru-inĩ, rĩu ngwendaga kuga atĩ no wandĩkwo wĩna mĩaka 23, wĩna 24, ga pay slip gaku gatikĩrĩ o kerũ wa qualify kũheo rũni nĩ bengi na matiretia collateral. Nĩ wega gwĩka ũndũ na rũni rũu. Thĩna nĩ harĩa ũroya ũgakĩrĩa tau tau, marigũ, mandathi, iratũ, kĩ, yani ona ũngĩũrio ta rĩu nĩwona wagũra ngari, ngari ona ũmĩrĩhĩte na mwaka rĩ, yani nĩ ũrĩharĩhĩte, tuge waheo mĩaka 3, then wĩra ũthire wĩna ngari ĩyo, no ũmĩendie. No ũmĩkie kaũndũ. Ũrĩhe thirĩ ũcio nawe wambe ũcoke zero, wanjie gũthiĩ na matatũ. Koguo Ti no ũru. nginya wĩke Ĩĩ, mathabu. Mathabu maku. Nĩguo tucoke haha he rũũ wetire consumerism. Andũ tũrakomba nĩ Kũhũthĩra. Mahũthĩro ma o mũthenya, tondũ konekaga rĩmwe tarĩ kacaiko no ngĩka mathabu gacycle. Tondũ interest ĩrĩa ũcokaga ũkarĩha Nĩ even very if high. Thutha wa kahinda gakuhĩ rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. Kũnyihanyihia maũndũ mau rĩ, nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ tũngĩka gũtigĩra tũtinakomba mũno? Niĩ bado ngũcoka gwa gũkomba nĩ kwega kũringana na ũrĩa ũgwĩka kĩ na mbeca ici. Reke ngũhe example ya rĩrĩ, reke twambe tũrĩre consumerism, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno Kenya. Na Kenyans no nginya tũmenye wakomba no nginya ũrĩhe thirĩ wa gũkomba, nĩ kũrĩ Nĩ kũrĩha. Ĩĩ, lazima ulipe deni. Tondũ twaga gwĩkĩra ũhoro ũcio mũtwe, tũratwara ũhoro ũcio mawĩra-inĩ kũrĩa tũraruta wĩra, tũgathũkia relationship, tũgatwara okorwo nĩ thirikari-inĩ, thirikari ĩrĩa tũrauga nĩ thirikari, nĩ itũ nĩ ithuĩ tũmĩthondekete, andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ Kenyans. Koguo mĩtugo ĩrĩa tũrona kũrĩa ĩtaratũkenia, Nĩ nĩ ithuĩ. Tũtiamakombire kuma Tanzania. Ĩhĩ, nĩ itũ, nĩ andũ a gũkũ. Ĩĩ, nĩ a gũkũ. Koguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga mũno, ona ti atĩ wĩra nĩ wathira ũguo tũrauga Covid nĩ yoka, niĩ ngwĩciria nĩ greed. Nĩ greed, Gũkoroka. Gũkoroka. To kĩrĩa kĩngĩtũma ũthiĩ ũkombe mũndũ kĩndũ gĩake, na ũngĩrora nginya mũndũ wanahe kĩndũ akaga gũgũcokeria, mawarora ma ti gũthĩna athĩnĩte. Ta rĩu mũndũ angĩgũkomba 10,000 rĩ, na akwĩre ma nĩ kũhinyĩrĩrĩkĩru ona ndihotete kũrĩha, mũndũ ũcio angĩ commit kũrĩha 1000 tu mweri, O mweri. It will take 10 months. No mũndũ ũcio nĩwona nĩ committed. He kaũndũ kangĩ tũkoragwo nako koru mũno Kenya. Wakomberwo mbeca nginya thimũ ndũkona. Nduoyaga. Ona bara ũgacenjia. Ũgacenjia karuti karĩa ũrageraga. Ithe ndũkuona ũcio nĩ mũndũ mũici. Actually ũngĩgakomba nginya ĩkorwo nĩ M-Shwari ũkombire, kana nĩ Tala, Rĩha. kana nĩ kũ, na ndũrenda kũrĩha. We na mũici mwĩ kĩrathi kĩmwe. Reke twarie ũhoro wa ma. Na ũngĩmenya Kenyans aingĩ nĩ opportunity magĩte cia kũiya. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Wewe na mwizi Same Ũguo- WhatsApp group. Mũratwarana ũguo. Mũratwarana mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo kĩu nĩkĩo kĩhotometie maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ. No ta wĩcirie ũhoro, reke njoke kwa M-Shwari, nyendete kũmĩtũmĩra mũno mũno. Aya, niĩ haha M-Shwari yakwa tuge no ĩhe 20,000. Reke tũthiĩ at the base level, no ĩkũhe 1000 tu. Ĩmwe. Ĩmwe. Eh, ũthiaga Gĩkomba kĩroko, ũkagũra cati na ciringi 50, ũgathura iria, ũkahũrĩrwo bathi na ciringi 5, eh, ũgathiĩ kũrũria cati icio. Nĩ woya 1000. Reke tuge cati ĩmwe no ĩroka Igana. Igana. Ũra target kwendia cati 200 nĩgetha tũthiĩ kũrĩa basis, kũrĩa ground biũ. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ wathiĩ warũria cati icio, tuge ũkũgũrĩte cati 10, ndũkĩrĩ na ngiri, kana ona cati 8. Nĩ worũria, nĩ watuĩka aggressive, mathaa 4, worũria cati. Wendia cati wacokia ngiri na wĩna baida igũrũ. Tuge wendia 1005, kana wĩna mũnyaka mũno nĩ wendia ngiri ici igĩrĩ. Igĩrĩ. M-Shwari ĩkũheaga 30 days to pay. M-Shwari ĩrĩhagia 9% per month. 9% nĩ mbeca nyingĩ harĩ thirĩ, but depending. Rĩu nĩ wagĩthiĩ, ũcio nĩ mũthenya wa mbere. Reke tuge ona ũthiaga Gĩkomba tuge thikũ 4 tu nĩcio ũrutaga wĩra harĩ wiki, na ũririkane wiki ĩna thikũ 7 na ĩmwe ĩkĩrĩ Sabbath. Eh, nĩ wathiĩ o mũthenya weka ũhoro ũcio. Mweri ũngĩgakinya wang'ethe, ũgũkorwo ũhũrithanĩtie 1000 maita minimum hakuhĩ 20. Koguo nĩ it is very possible gwĩthondekera ngiri ciaku 20 harĩ ngiri ĩno ĩmwe Na ya ũrĩhe. M-Shwari. Na ũrĩhe na ũcokie 1000 ĩno after 30 days. Ĩtanagia na 9%. Ĩnĩ ohe nĩ ũkũrĩha the Oh, nĩ ũkũrĩha 9%. 9%, Ĩĩ, rĩu ĩĩ. kĩrĩa ũtakũrĩha nĩ penalties Ĩĩ. tondũ nĩ wamĩcokia rĩrĩa ũbatiĩ Within the gũcokia. right time. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, thirĩ ũcio nĩ mwega kana nĩ Nĩ mũũru? thirĩ mwega. Nĩ mwega. Koguo nĩ Reke- ũrĩa ũkũhũthĩra. Nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra. Mũndũ ũngĩ nĩ athire harĩa, nĩ wonaga andũ makĩrũria marigũ, na nĩ irigũ nĩ rĩega tondũ rĩkoragwo rĩkunĩke, wagũra no gũkĩũnũra ũrĩe. Eh, nĩ ũthire harĩa Marigiti kĩroko, wagũra marigũ ma 1000, reke tũcoke ngiri-inĩ ĩrĩa, nĩ ũkombire 1000, wathiĩ harĩa wagũra marigũ ma 1000, wanjia nĩ wakĩmenya kũrĩa ũmendagia we nĩwe ũĩ, kana nĩ office blocks, kana ũrehagĩra wang'ethe gũkũ wabici nĩgetha akĩhũta akarĩa irigũ. Rĩu wonjorithia ũguo, ndagĩkwĩra kuma Monday nginya Friday nĩ ũkuona difference. Na niĩ ndeto ici ndiraria tondũ ndiciũĩ. Rĩrĩa ndaumire wĩra kũrĩa Safaricom, I respect that company a lot tondũ nĩ yabundithirie maũndũ maingĩ. In 2011, Nĩguo. eh, 2012 ngĩgĩa kana, my second born. Ĩĩ. Eh, ndagĩa kana gaka rĩ, nĩ ndagĩikarire kahinda mũciĩ ngĩrera mwana nĩgetha agĩkinyanĩrie handũ angĩtigwo. No ndacoka rĩ, ndirikana ndoire 3000 ngĩthiĩ street ĩtagwo Dubois. Dubois kwendagio tũindo twega, earrings, tũindo we twa ladies, tũ wallet. Na wĩna 3000 kũu nĩ indo, nĩ mbeca nyingĩ Nĩ mũno stoko. mũno. Hĩ, nĩ stoko. Ndaumĩra mtaa ũguo niĩ ngĩũĩ gũkĩaria na andũ. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩendagia tũindo twakwa. Gwĩkinya Friday kana after about 4 days, niĩ ndarĩ na hakuhĩ 30,000 ciakwa. Koguo rũgano rũrũ ndĩramũhe rĩ, Ah, nĩ ũndũ ti rũga- ti- ĩ, nĩ ũndũ njũĩ. Na twarie ũhoro wa ma Kenya harĩa tũrĩ rĩ, eh, economy ĩno itũ ĩsupportagwo nĩ SMEs. Actually SME nĩcio gĩũbaga employment. Na SME nĩ ũ? Nĩ hũka ũcio ũrendia marigũ, nĩ ũcio ũrendia nguo, nĩ ũcio ũrahũka earrings, nĩ mama ũrĩa wĩ kũrĩa Nyamakĩma arendia mboco. Eh, ti maũndũ manene. No nĩ haha Nĩ haha tũrĩ. Koguo nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra. Nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra mbia icio. Nĩguo. Ĩĩ. Mũrori wa Kameme TV, tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na Purity Kimetho, twaria ũhoro wa gwĩtara ũkombo-inĩ wa ngombo. No toguo tũtarĩria ti rũni ruothe rũru, nĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩoya mbia icio ũcihũthĩre. Koguo twageria gwĩteithia o tũkĩroraga kana nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩgĩa na kanyamũ mũhuko, na ona wakĩoya mbeca ũgũcihũthĩra atĩa. Na ririkana ona nĩ tũkĩaria ciĩgiĩ mbia, no ndĩkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Wageria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa paybill ya 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99, gũkũnengereria ciringi 300,000. Nĩ 570 31 31, account nĩ kiugo nĩ jaza, ciringi nĩ 99, kũrĩa gũkũnengeria 300,000 Kenyan shillings, ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Na ririkana gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na mweke wa gũkorwo agĩkĩhotanĩra. Tũraria ciĩgiĩ ngombo, rũni rwega na rũni rũru, na gũtiramakania kana woya kanini kana kanene, ũgwĩka atĩa naruo nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ weka kaũndũ na nĩ warĩha. Na tondũ tũrĩhage mathirĩ, please. Andũ marĩhe mathirĩ. Tũrĩhe mathirĩ. Na nona tũbindi tũgĩtũre TikTok tondũ arĩa mahũraga andũ kũmahandũra. Kũmahandũra. Andũ arĩa mahandũra mathirĩ me wĩra. Me wĩra mũingĩ. Me wĩra mũingĩ mũno. Especially angĩkorwo mararutĩra Kenya. Tanjĩra ũkĩrandũra mũkenya ũkĩrandũra, nĩ wĩra mũritũ. Angĩkorwo mũgĩkũyũ we mwene nĩ augire ciene itirĩ ndokeirwo nũĩ. Ndakwĩra. Kĩndũ kĩene nĩ kĩene. Nĩ kĩene, neana. Nĩ ũthagathagagia mũndũ mũno. Mũno, tondũ mũno. ũkoragwo na thayũ. Ĩ, ndũgĩkorwo na thayũ. Ona ĩkorwo nĩ kanini atĩa, kamessage kau karoka gaikara gagĩkũririkanagia. Gagĩkũririkanagia no wĩna nginya thirĩ. ũrĩrĩha. Nĩguo koguo wĩiga bata nĩ tũmenye ũroya thirĩ ũhũthĩre na njĩra ĩhana atĩa. Hihi mamwe ma maũndũ marĩa moru wonaga andũ hihi magĩũka ũkoya mbeca, and then also ndanyikara kĩũria kĩa nyuma nakĩo. Twĩ kũndũ mbeca cia gũkomberwo nĩ too available. Nĩ tondũ rĩu rĩ, ona tũtirabatara kũhũrithania meciria mũno. Ah, anga kĩndũ nĩ gĩaka atĩa, ona ndũrabatara kuga hihi no mũruge na tũmakaranga kĩ ũguo, tondũ nĩ ũramenya he handũ nĩ kũgĩte, nĩ ciũkĩte mũno. Ĩĩ mũno. Nĩ ma nĩ ciũkĩte mũno, na he ũgwati ũmwe mũnene mũno beside mbeca gũkorwo ci available. He kĩndũ twĩtaga instant gratification. Ũrenda thĩna, we actually thĩna ona ũrĩa twĩnaguo ti thĩna, ũrenda kĩndũ haha na haha na haha. Kana generation ĩrĩa tũkoretwo nayo ya Gen Z na millennials tũmetaga microwave. Microwave. Bata ũhinge thaa ici na thaa ici. Bata no ũhinge thaa ici na thaa ici. Na ũngĩrora mũno mũno, mathirĩ maya maratũgia ti ma irio. Ti ma Oh, irio. ti irio. Nĩ tondũ we rĩ, nĩ wonire mũndũ, ndĩmĩtaga IG life, nĩ wonire mũndũ harĩa, ndona wang'ethe ũrĩa arehumba, anga arĩ na kwe Dubai, rĩu niĩ ngeiguĩra tha ngamenya na niĩ niĩ ndĩ waũ. Rĩu kwĩiganania kũu nĩ gũtũreheire thĩna mũnene mũno na gũgatũikia mwaki-inĩ. No ũmenye thirĩ ndũrĩ itherũ rĩ, ta rĩu nĩ ũgũkora mũndũ akombete gũka app gaka, etio kũu agakomba gaka akarĩha Akarĩha kau. kũrĩa. Wanyita, ũcio nĩ ũgwati mũnene mũnene mũno. Na ũngĩyũria nĩkĩ nginya interest rates cia Kenya irĩ very high. Ta rĩu mabũrũri mangĩ njũĩ maheana 3%, 2%, oh yeah, per year, 1%, can you imagine? Yes. Nĩ gũkũ tũthamĩre. Actually mabũrũri maingĩ mathiĩte na mbere ya Japan na US, you their serious? rates are very low. Of course thaa ici nĩ ũndũ wa recession maũndũ nĩ macenjetie, no those are the normal rates. Gũkũ ona rĩrĩa yarĩ 22 nĩ more than 10 years ago, hĩndĩ ya Kibaki, nĩ ndirikanaga tũgĩkomba loan rĩu normal rate yarĩ actually 24, cia couple irathiĩ 13, na rĩu ciathiĩ 13 nĩho rĩu andũ aya Rĩu nĩ 24%. Oya oya, niĩ ngari yakwa ya mbere ndagũrire ndĩ 25 years, ngwĩciria loan rũu rwarĩ rwa either 22 or 24 years. What? I mean 24%, yeah. Na rũtiarĩ igũrũ, ndingiuga rwarĩ igũrũ tondũ marũni marĩ namo available. Nona? Ĩĩ, marĩ available, koguo andũ a biacara nĩ mahota kwĩbarabaria. Nĩ mahota kwĩyũkĩrĩria, na ĩyo yarĩ season Kibaki arĩ president, nĩ ndĩraririkana niĩ nĩrĩo ndoire marũni makwa mũno tondũ ndarĩ mwandĩke. No rĩu rĩ, no nginya rũni rũrũ rũiganĩre. Kũiganĩra mũno nĩ gũkorwo kwĩ very important, by the way, contentment na ũngai of course, tondũ rĩu waga kũiganĩra gũtirĩ kĩndũ gĩgakaigana. Ona ũngĩkorwo na mbia cigana atĩa, wĩna scarcity mentality, gũtirĩ mbia igakũigana. No ũngĩtonga ngoro, kĩrĩa twĩtaga abundance, ũiganĩre, ũkamenyaga ndĩna ciringi 200, niĩ ndĩna 2 mbere na na thutha. Na Wĩbange na mau. Ngwĩbanga na maya 2 ũmũthĩ, thiĩ ngarĩmie kwa nyina wa njoki, thiĩ ngendie kĩrĩa ndingĩendia nĩgetha hote gwĩka atĩa, gwĩcokanĩrĩria. Ta rĩu tumaga gũkũ tũkerwo mabũrũri ma na nja nĩkuo twathiĩ kũruta wĩra wa tuge wa nyũmba, nĩkuo tũkũrĩhwo wega, tuge nĩ ngiri 30 for O mweri. example, na gũkũ nĩ ũngĩrĩhirwo 18 kana 15. Rĩu rĩ, tondũ tũrenda kũigua ũhoro wa mbeca icio nyingĩ, mũndũ ũgagĩthiĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ, wacoka ũgagĩcoka gũtirĩ ũndũ ũrahota gwĩka. Na ũririkane Ona ndũ watigire maũndũ ha, Ĩĩ, ndũĩ ndũĩ ũkwanjia ha. Nĩ ũtigire ciana, nĩ ũtigire rĩngĩ mũthuri, nĩ ũtigire onakorwo nĩ mũtumia, nĩ wagĩcoka. Mbeca iria ũronaga ciĩ nyingĩ igakorwo ningĩ itiragũte. No ngiri ici 10, ũramati nĩguo tũkwenda tũmenye. Ũramati na kuonjorithia Kũramata mbeca. kĩrĩa twĩna Ĩĩ, kĩrĩa kĩo. twĩnakĩo. Tondũ tũraugire gũtirĩ mũndũ ũrauma kũndũ oke a save Kenya. Ithuĩ Ithuĩ tũgwĩteithia. Africa na Kenya mathĩna marĩa mekuo nĩ ithuĩ tũmoĩ, mangĩ nĩ ithuĩ tũmathondekete, nĩ ithuĩ tũma-create-ĩte na solution ya mathĩna macio nĩ Ithuĩ ithuĩ. twĩnamo. Koguo waga kũrora ciringi 200 wĩnamo ta kĩndũ kĩa bata we ũrakinyĩra mirioni ĩrĩa ĩtarĩ yaku rĩ, na nĩma nĩ ũgwĩkombanga, rĩu gũgũkinya handũ either wĩhingĩre kana na ũte raini na wĩke atĩa, na rĩu Safaricom nĩ matwĩrire no nginya tũ register raini. Ĩĩ, Tene andũ na ID marakombaga yaku. na ID yaku, rĩu tene mũndũ araburizaga agate raini ĩyo, akaburiza na ĩngĩ. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũka blacklist kũrĩa kwa Credit Reference Bureau, which is very very unfortunate. Ũgũkora mũndũ ona agũra, akomba tũbeca tũ, ũrĩa eka natuo twarie ũhoro wa ma, ti irio agũthiaga kũgũra. I can tell you that for sure. Mũndũ wĩna thĩna wa irio okagĩra akahaco. They will do what they can. Na mũndũ angĩũka gwaku makwĩre nĩ mũhũtu rĩ, what will you do? Ũkũmũhe irio, Ũkũgayana nake. ũkũmũhe kĩrĩa wĩnakĩo mũrĩe. No rĩu mathĩna maya twĩnamo ma thirĩ, tũuga ti ma irio, nĩ ma maũndũ tũrenda manene. Tũrona. Tũrona. Mũndũ wĩ ũkombo-inĩ ekorete hau, aracenjania, ararĩha rũrũ, akoya kũrĩa, akamba akarĩha ũrĩa, agetia ũrĩa ũguo. Ekuma atĩa hau mũtego-inĩ ũcio o kahora? Tondũ ndigwĩciria ningĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũgĩũkaga rũcinĩ rũmwe ũkauga, ũngĩhota kuma atĩa ũkombo-inĩ wa thirĩ? Rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ena thirĩ kwa M-Shwari, ena ũngĩ kwa KCB M-Pesa. KCB na M-Pesa, ena ũngĩ kwa microfinance ĩho, na ena ũngĩ bengi. Njugaga atĩrĩ, anjia na ũrĩa very expensive. O rũrĩa rwĩna goro. Rũrĩa rwĩna goro mũno. Na ũthiĩ kahora. Ona no wĩhe target ya o mũthenya. Ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ kũrĩmia nyonaga 5. Harĩ maya 5, 100 no nginya ndĩhe thi. Na ndĩrakwĩra as long as nĩ wa commit, ũgũthiĩ ũrĩhĩte pole pole. Ũndũ ũngĩ nĩ wega angĩkorwo ti especially icio cia app, ũthiĩ kũrĩa ũrĩa ũgũkombeire, especially okorwo nĩ bengi kana nĩ microfinance, ũmere rĩu niĩ ndĩna mbia cianyu, na thaa ici rĩ, ndikũhota kũmũrĩha, na ndĩrabanga angĩkorwo batiĩ kũrĩha 5,000 mweri, ndĩmũrĩhaga ngiri ici 2. 2. Ũcommit. Ndĩmũremerere. Ndĩmũremerere. No rĩu andũ mekaga atĩa? Akahoria thimũ, akadisappear. Wanjagia gwethwo. Ũkanjia gwethwo ta mũici, na nĩma Ũgire, ũrĩa ugire, we ta mũici. We na mũici. Koguo nĩ very very important. Angĩkorwo nĩ ũkombete mbia ciene, na nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ, ĩ a genuine one. Thiĩ wĩre ũrĩa ũkombithirie, niĩ rĩu haha nĩho ndĩ. Thiĩ wĩre my friend kũrĩa ũranaga my credit etagwo George, George Bira. Nĩ ũkombete mbeca my credit. Thiĩ ũmwĩre rĩu niĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, kũringana na ũrĩa biacara ĩkĩrĩ tondũ thaa ici maũndũ nĩ momũ rĩ, ũũ nĩguo ndĩrabanga. Na mwaikara thĩ nĩ mũkũ agree. Okorwo nĩ gakari gakĩoetwo ka logbook, nĩ makũbanga gakari gaka tũtigekĩre thoko twendie ĩ, twĩrĩhe na wone ciaku. Gũkĩra ũre ũtahagwo ngari ĩ bara atĩ wĩ harĩa Kitale mbucarĩ-inĩ. Kũhorio kana ũkora andũ ũkarigwo kaĩ gũthire atĩa, ũkakiuga mbu, andũ makarigwo kaĩ ngari yaku ĩirwo. It is very very disappointing, nĩ gĩconoko. Na mathirĩ mamwe tũtarabatara nĩ marĩ, reke tũtigane namo tu. Waigua twambe tũrĩhe ũrĩa wĩna goro Ũrĩa wĩna mũno goro mũno, makĩria. mũno, mũno. Na twaranĩrie na arĩa matũkombeire. Kana nĩ Matũkombeire. mũndũ kĩũmbe, kana nĩ bengi, kana nĩ sacco, Kana nĩ sacco. wĩtware. Na wahũrĩrwo thimũ oya Oya, thimũ. tafadhali. Ona ndũgeterere kũhũrwo, kũhũrĩrwo Mahũrĩre. thimũ, mahũrĩre ũmere niĩ kũringana na mweri ũrĩa ndĩrona, Nĩ kũrĩ. ndĩmũrĩhaga 50 no nyonire 10. Ta rĩu onawe ũngĩkombithia mũndũ mbeca, before mũthenya ũrĩa arĩa kũrĩha kwĩra, na niĩ kaĩ mũthenya ũrĩa ndakwĩte nĩngagũkombera, nĩngagũcokeria rĩ, ndirona. Haya mũthenya ũcio ũkinye akwĩre na rĩu nĩma ũmũthĩ ndikũhota gũgũcokeria. No Nĩwona? ndĩna. No ndĩna kĩna, kana ngona kĩna rĩna. Mũndũ ũcio nĩ mũgũtuma ũthũ kweri? Aca. No rĩu mũndũ ũyũ nĩ a disappear from your life. Ndakaria. Ndakaria. Na agacoka, the very interesting thing, agoka rĩngĩ akariganĩrwo anga nĩ agũkombire ningĩ akaga gũko. Githĩ ndũkuona nĩ mũkũhĩtania? Nĩ aragũkua na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩ ũrahũthia. Ĩtarĩ njega. Na rĩu kwaria ũhoro wa ma andũ nĩ makũnoga, nĩ magũkinya andũ manoge. Na rĩrĩa twĩrĩga haha ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ĩno generation tũrĩ nĩyo ya mũico gũteithia aciari na gũteithia ciana citũ. Aya Ithuĩ tũra, rĩu. ĩni. Ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrateithia aciari. Tũrateithia aciari na tũgateithia ciana citũ. After Ĩkũkĩrera that. na ciana ici tigũteithia atĩ mwana wa kawaida e cukuru nĩ arĩkirie thukuru no ndarĩ arona wĩra, arĩ o kũu we akĩhĩtũka ũguo, agakĩmwĩra rĩu gĩikaikare ũgĩethe wĩra ĩ, agaikara mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, agakinyia 30 kũndũ kũu. Ĩno rĩu generation tũrĩ gũtirĩ ĩngĩ ta ĩno. Koguo ona mathĩna macio tũrauga ma ngombanĩri actually magũthira natural, magũthiĩ mathirĩte. Megũthiĩ mathirĩte naturally. Ah. Sorry. Aya, pole. Mũrori wa Kameme TV, tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na Purity. Wĩna mathirĩ ũkorete wĩ thĩinĩ wamo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ ũrenda kũmambĩrĩria na rũni rũrĩa rwĩna goro mũno. Na angĩkorwo nĩ mũndũ gũkombeire kana nĩ bengi kana nĩ cairoko kana nũ, ũthiĩ waranĩrie nake, mũndũ ti ihiga, nĩ egũthikĩrĩria na ũgagĩ commit ũrĩa ũrĩkĩrĩhaga tũnini o tũnini nĩgetha tũgathiĩ na mbere tũthiĩte o wega. Na ririkana no gũkũmenyithia ciĩgiĩ mũtu wa ngima wa Tupike, tondũ rĩu maũndũ kũrĩa riko nĩ macenjetie na magacenjia na njĩra njega we, tondũ mũtu ũyũ wa ngima wa Tupike ũraruga ngima njega mũno ĩtarabatara gũkorwo ĩkĩrĩanĩrio na gĩtoero, na nĩ ngima hũthũ mũno kũruga, ti mũtu ũgũtanga, na nĩ mũtu ũngĩoneka harĩa hothe ũrĩ, thĩinĩ wa nduka ĩyo hakuhĩ nawe, thĩinĩ wa supermarket ĩyo hakuhĩ nawe. Waingĩra hau no gwĩtia mũtu wa ngima wa Tupike ũgakorwo ũgĩkĩnengerio. Tũgakiuga ngima nĩ ya mũtu wa Tupike, na mũtu ũyũ wĩna indo iria ciothe mwĩrĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩgĩa na hinya. Koguo nĩ mũtu mwega ũgwaka mwĩrĩ na ndũgũkũgia kũruga ngima, na ngima nĩ nĩ njega biũ na wahota kũmĩrĩa ĩtakĩrĩ na gĩtoero. Koguo tũgakiuga kũrĩa riko ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Toguo ndagĩkwĩra, supermarket kana nduka ĩyo hakuhĩ nawe no ũkorwo ũgĩkĩoya na ũgakorwo ũgĩkĩruga ngima yaku. Tũgagĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ mbeca na kũramata mbeca na mathirĩ, tondũ tũtiũranwo namo, tũgũikarania atĩa namo, tondũ me haha na ithuĩ twĩ haha, tũgũkorwo tũgĩikarania atĩa namo? Nĩ mahĩtia marĩkũ andũ mekaga hakinya nĩ gũkomba? Some of debt, tũciĩte debt mistakes iria wonaga andũ magĩka. Debt mistake, kaingĩ ũgĩthiĩ gũkomba mbeca nĩ ũkoragwo wĩharĩirie mbia icio ũreka atĩa nacio. Tuge rĩngĩ wathiĩ gwaka kana wathiĩ rĩngĩ kũhũra biacara, ithuĩ andũ a biacara, na one of the mistakes twĩkaga nĩ kũ deviate mbeca icio, tondũ ũgĩthiĩ gũkomba mbia ũkoragwo wĩ very sober. Ndũĩ ndũrĩ mũndũ, by the way, atarĩ na kĩndũ akoragwo e sober, ena ideas njega mũno. Mbia cioka, meciria Maingagĩrĩra kũ gatagatĩ ka hau na mbeca, aingagĩrĩra kũ ũguo akarehe confusion. He mũndũ ugire atĩrĩrĩ, mbeca rĩ, mbeca ti atĩ nĩcio njũru, ciũkaga kuonania we wĩ ũ, we the real you. Coka kũ reveal we Rĩu wĩ ũ. Ũngĩenda kwĩmenya wega, wĩrore wĩna mbeca. Wĩrore wĩna mbeca. Rĩrĩ rĩngĩ wĩ mũthĩni rĩ, ũtarĩ rĩ, ũkoragwo wĩna You're very humility. humble. You're very humble. We ũngĩenda kũmenya mũndũ wega ũrĩa atariĩ, mũnengere indo. Rĩu mahĩtia mamwe nĩ tuge ũkũbangĩte gwaka kanyũmba, rĩngĩ woya mirioni ũrenda gwake kanyũmba na mũingĩre na geke atĩa, ũkona aca ona kaba nyambe ngũre mũgũnda ĩ, ngeka atĩa, mũgũnda ũyũ no nyendie na ũhe mbeca. Nginya biacara-inĩ tũkĩheo kũrĩa mbeca nĩ bengi rĩ, makorwo marĩ very careful. Ĩ, nĩ wandĩkaga. No nginya wandĩke. Ĩ, nĩ Wathiĩ atĩa gwĩka ũreka atĩa? nacio, ĩ? Nacio na nĩ Nĩ marũmagĩrĩra. makũmonitor. Ĩĩ, Nĩ na ũhoro ũcio marũmagĩrĩra. nĩ mwega, no ithuĩ rĩ, tũroraga bengi tũkona ta marĩ oru, nĩ andũ oru. Ona ũngĩigua andũ makĩ describe bengi rĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũkĩendagia ngari, ũiguaga mũndũ oka ũkamwĩra ngari ĩno nĩ mirioni 2, akwĩra ĩhĩ, ndĩna mirioni 1, ngwĩka atĩa? Ũkamwĩra ĩhĩ, bengi no ĩkũhe mirioni 1 na ĩkũhe mĩaka 3 kana 4. Ũrĩ ĩhĩ, niĩ ndendaga maũndũ ma bengi, andũ acio nĩ oru, nĩ mandunyire. No bengi niĩ, at least the far I know, ndikĩrutaga bengi. Mũkorwo na mũtaratara ũrĩa ũkarĩ, we nĩwe ũgũthiĩ nja wa mũtaratara ũyũ, na nĩguo ndauga it's very important ũthiĩ ũmere. Rĩu rĩrĩa wakĩaga kũrĩha, ithe matigũkĩgĩra indo ciao, indo ciene nĩ Megũcigĩra. Ciene nĩ magũcigĩra, na gũtirĩ bengi ikarĩte hau ĩtũheage o mbeca tũgagĩikara ũguo, ĩyo ũkahihinya handũ mbia ikauma. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No nginya mbia iria wakomba wĩke atĩa, uge ũgũcirĩha atĩa. Ũgũciĩka, nĩguo. Koguo ti atĩ bengi nĩ njũru. Rĩu ũndũ wa kerĩ andũ mahĩtagia nĩ gũkomba mbeca matabangĩte gũkarĩha, ĩĩ. Ũndũ ũyũ ũkarĩha atĩa? Ona ndũbangĩte kũrĩha, tiga ta kũmenya, ona ndũbangĩte kũrĩha mbeca icio. Na you be surprised, Kenya nĩ andũ aingĩ mũno makombaga mbia atabangĩte gũgacirĩha. Are you serious? Ĩĩ. Wa mbere no tũkĩmũ understand, nĩ adeviatire ũrĩa akiugĩte nĩ agwĩka. Ĩ, intention nĩ ciacenjia. Intention nĩ ciacenjirie. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ, tũgĩkomba he mahĩtia twĩkaga, tũtitarĩte thogora wa thirĩ ũcio, interest. Tondũ ti free. Ti free. Nginya Bible yugaga atĩrĩrĩ, mũkombi akoe ngombo ya ũrĩa ũmũkombeire, na nĩ ũhoro wa ma. As long as wĩna thirĩ wa mũndũ for that time, wĩ ngombo ya kĩ? Ĩĩ, ya mũndũ Ya ũcio. Mũndũ ũcio. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkoraga matũmaga twĩkore irima-inĩ, kana o ũrĩa tũkugĩte Nĩ wakomba gũkũ kũrarĩhio na, by the way, nĩ ũkũmenya kwĩ marũni mararĩhia 30% per month. Interest. Interest. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu tuge wĩna nduka wendagia mũtu, mĩgate, soda, tugaga atĩ tũrĩ anini, wĩna ĩtagwo mbarathi na kana ĩtagwo atĩa ĩrĩa? Ĩyo- Bando. Bando ĩyo ya mũtu Ya ĩ, mũtu. wa mũtu tuge nĩ 24 kana 12 rĩ, mũtu ũmwe tu nĩguo profit. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Ũmwe ma. tu. Ĩĩ, He andũ arĩa crate ya me nduka. Soda, soda ĩmwe nĩyo Nĩyo profit. profit. Na ũmenye profit no nginya take off no more expenses ta kĩ rent na kĩ. No rĩu rĩ, nĩ woya loan na 30% per month. Reke ngwĩre, by the way, a normal Kenyan business ĩheaga mũndũ return cia between 10 to 30% a year. O Okay. mwaka. O mwaka. Ona ũngĩrora andũ arĩa atongu mũno methete mbia ciao na mĩaka mĩingĩ, a Warren Buffett, a you know a mwene Microsoft, what do you call that guy? Ĩtagwo atĩa? Nĩ ora. Ũcio nĩ tũkũmũririkana. Steve, no, Steve Jobs nĩ wa Steve, Apple. Steve nĩ Nĩ wa ahurũkire. Apple. Ĩĩ. Rĩu ũngĩrora Bill andũ acio, Gates. Bill Gates, Yes, yeah, thank you. matitangetaga ici twĩ tũrauga, matangetaga 10% returns, to kĩrĩa marenda rĩ nĩ investment ciao cikorwo ciĩ safe, that is number one, and secure. Number two, irehe just 10%. O 10 tu. O 10 Na nĩ tu. mwaka. Na nĩ mwaka. Now the Wake secret nĩ kĩndũ gĩtagwo compounding. Ĩ, interest. Na nĩ ũrĩũka ha, by the way, mũthenya ũmwe ũrĩũka na bũndi ya white haha. Tũmacorere. Twĩke mathabu ma compound Compounding. interest, tondũ ni ndaigua mathabu nyamba ngaigua wo. Ngwĩciria is the eighth wonder of the world. Nĩguo Compounding. njiguaga. It's the eighth Na wonder nĩyo of the no world. ĩgũteithie Mũno, mũno, mũno. kũtonga. Gũtonga. Kũ accumulate wealth. Actually rĩ, mũndũ wothe ũrenda gũtonga, nĩ njarĩtie ũhoro wa compounding ibuku-inĩ rĩrĩ rĩakwa mũno, na mũndũ ũrenda gũtonga na mũndũ genuinely ũretha ũtonga, the secret is only compounding. Atĩ reke ngũhe example njega. Hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wa sacco, nĩ ũkũririkana? Yes. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, sacco, tuge nĩ ũcĩvĩte 100,000 kũrĩa na nĩ makũhe rebates cia 10,000 mwaka, angĩkorwo thaa icio ndũrĩ na bata na 10,000 icio, ũcico Cokio kũu. Ĩĩ. Nĩguo ndĩciruta. Hey, wow. Very fast. Twĩtaga kũrĩa gwa sacco capitalizing. Nĩguo. You capitalize nĩguo kũrĩa schema sacco makakũria nĩ kwenda gũ capitalize your dividends. Ah. Rĩu ũrecika ngiri ici 10 nĩ tũraiguka twĩ tũnini, no Twĩ ũgacoka tũnini. ũmenye rĩu wanjia January at 110, na rĩu 110 nĩ ũcoke wĩke your two savings, ũgĩkinya mwaka wa kerĩ, wa gatatũ rĩ, Nĩguo, but Ona nĩ bataraga patience, eh? Compound, eh? Ti ya kahinda kakuhĩ. Aca nĩ kũũria, nĩ ũndũ wa no nginya tũtonge na tũrie ciũria ici tondũ Ũtonga, reke ngwĩre, he mũndũ wanjĩrire ũtonga ũkaga kahora. Nĩma nĩguo. Actually gũtirĩ mũndũ ũkagĩra wathi gwetha ũtonga. Ũtonga nĩ gũka ũkaga. Tondũ rĩrĩ, warĩa irio, wakoma, warĩhĩra ciana bithi, kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ above that nĩ ũtonga. No harĩa rĩu ithuĩ ũtonga witũ tũrĩa ma millions maume ta mbia icio ũraheana andũ, tũheo 300,000,000 tũmomokere nake Ngai amĩkĩte sure, no nginya ũthiĩ pole pole nĩgetha indo icio wacinyita ũhote gũciramata. Na Gũci-appreciate, gũciramata. Ĩĩ, na gũcionjorithia. Nĩguo. Compounding takes patience. No rĩu rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, patience ĩno rĩ, no ũngĩka ũndũ kana wage mathaa no mareka atĩa, no marathiĩ. Koguo no waga kũ save na gũ compound, after 5 years ũkarora uge, "Hĩ, na kaĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte?" No ũcokagia 10,000 ciake kũrĩa sacco-inĩ, akarora after 5 years auge, "Oh my good, njũkĩte gũkũ guothe na nginyĩte haha atĩa?" Nĩguo. Thank you mũno, please. Na ningĩ maũndũ ma mbeca ona tũtingĩkava na nĩ it's a lifetime, It tondũ is. ũikaraga, mũndũ aikaraga agĩthomithagia. Nĩ he maũndũ basic ũkĩgayana na mũndũ angĩkĩenda gũkuona. Nĩguo. Rĩu ibuku rĩrĩ rĩ, rĩu ũhoro wa mbeca nĩ ũhoro personal, nĩguo njugire, na nĩ ũhoro no nginya tu look for discipline. Discipline no nginya ũkĩ na mbeca, discipline is very very important. Rĩu kabuku gaka nyandĩkĩte nĩ gagũgũteithia tũbeca tũrĩa wĩ natuo, ũrĩa wĩkaga natuo. Narĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩa biacara, actually haha nĩho njarĩtie ũhoro wa thirĩ, tondũ biacara nĩ hinya mũno ĩkũre ũtarĩ na thirĩ. Nĩ ũgũikara ũguo, Equity ĩgoka ĩgatũhe tũbeca, Standard Chartered ĩgakũhe tũbeca, andũ magũkũ to NCBA magakũhe mbia, igagũteithia gũkũra gũkũra. Rĩu mabuku maya ũngĩmagũra nĩ magũgũteithia kũhingũka meciria, ũmenye rĩu niĩ mbia ciakwa ndĩkaga atĩa nacio, nĩgetha before ũthiĩte thirĩ-inĩ wambia iria wĩ nacio, ũmenye gwĩka atĩa, kũramata, tondũ thirĩ no nginya ũkĩrĩhe. Koguo Liquid Ways to Invest Your Money in Kenya nĩ a book very very dear to me, and 70 Realities and Rules of Running a Successful Business. Mabuku maya merĩ nĩ ma mbia. Rĩmwe nĩ rĩa gũthondeka, rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩa kũigithia mbeca iria wĩ nacio. Ningĩ nĩ ĩthomithagia andũ ngurubu, ciama, athuri, atumia, ona mathukuru nĩ ngũthiĩ ngamathomithia ũhoro wa mbeca na kũigithia na gũcionjorithia na kũrĩha mathirĩ. Debt management is very personal to me. By the way, ndaririkana atĩrĩrĩ, He course ndekire ya KASNEB, bado moĩ CPA na CCPS, ĩtagwo credit management. Koguo niĩ nĩ ndĩkeia ĩtagwo CCPK, Certified Credit Professional. What did we learn? Twathomithirio debt management. You can imagine, nĩ kũrĩ kothi ya debt and credit management na ĩthomagĩrwo thukuru ĩgwĩtwo Credit Management College. Yes. Nĩguo. Mũndũ angĩkuona kũ? Niĩ kaingĩ ũgũkora harĩa Kiambu Road, handũ hagwĩtwo Urban Drive, ngĩendia ngari, na no ũnyite na 0721 710 463, 0721 710 463. Nĩguo, nĩ ngatho mũno mũno makĩria. No twĩthomithie kaũndũ na tũguo tũiga nĩ gathabarĩ. Nĩ thabarĩ. Mũndũ angĩgatuma rĩ na wĩ commit rĩ, no ndũkarĩkia. Na tũkorwo na kanyamu. Tũgakorwo na Hĩndĩ ĩyo kanyamu. ĩngĩ woka bũndi ya white compound interest. No nginya twarie ũhoro wa mbeca na tũũhinyie, tondũ ũyũ bũrũri, ndakwĩra, gũtirĩ mũndũ ũriuma na nja. Athũngũ arĩa twetagĩra rĩu nao mena mathĩna mao ma gũsort kũrĩa kwao. Rĩu nĩ ithuĩ twĩ gũkũ. Ni sisi ndio tuko. Si ndio tuko. Haya. Asante sana, mwĩrori wa Kameme TV. Kĩrĩa kĩngenagia twakĩrĩkia ndereti ĩno nĩ kũmenya atĩ ũhinya na ũhoti wĩ moko-inĩ maku na matua marĩa ũgũkorwo ũgĩgĩtua, na gũtirĩ ũndũ mũritũ, gũtirĩ ũndũ njogu. Ũngĩcommit nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka maũndũ maya mothe. Ona andũ arĩa matongaga mahana o tawe, ona arĩa makoragwo me successful makoragwo mahana o tawe na niĩ tawe, koguo we can do it. Na ririkana na ngĩkĩrĩkĩria, ndigũkĩenda kũnengeria mũhotani witũ rĩu wa kana cekeri ciake ciringi 300,000. Naomi Wanjĩra nĩwe wĩhotanĩire 300,000 Kenyan shillings, agakorwo e mũhotani witũ wa kana. Tũkĩinĩkĩria tabarĩra itũ, Naomi Wanjĩra nĩwe mũhotani witũ wa kana kũgerera kũrĩa gwa 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, akorwo kĩmũnengeria nake ciringi 300,000. Hau noho tũgũkorwo tũgĩgĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ngwenda gũtiga na ciugo tũrakĩhunjĩrio kanitha gwitũ kũrĩa twĩthiaga na mũndũ gwĩtwo Purity, atĩ ithie na no makũni.